Kejari waganu haha nini atumia aria tutharagia nao ingi ahikuri ndimuragia niki giatumire hatsa uhike kuuri aingi manjira ni sex. Okay. Taru mwiri tucio ni ukirere mwari na bata nanie na ngigwa mwiri wakwa torenda gukira meciria makwa macoka na thutha wathimire ni tore ngiguthwo kiboko uhore rimwe muthenya umwe ndamuhimbiirie uguo ngiona ndrothu ya thini ndare nayo ndikaria waje ndorete riu ndotire haha riu ndauma kuu mwiri wakwa no aninire ta hakuhi mweri utari wokira niki mwiri wakwa aninire mweri utari warugama na ndimwira tondu nona tayo mutumia ucio angiuka atuike mutumia ni okanini oka kugeria ri ona atari arathia kiugo na kimwe arutagwo nguo ciothe ngamuona uria huana nie ndi mundu uria waria maheagwo mbeca ni ngai uguo cash atekuhuthira mundu wanyita niguo atekuhuthira mundu muthuri agacotha mutumia wakwa akamenyera kumwaragia na ni muthuri murata wakwa ti ati ni mundu tutoyaine rimwe ngiaririo ni ngai akinjira ati ndungu tathiugere hanai ucemanie na muthuri ucio na ni ugucemania nake makiuma uhiki ngithie kumunyita macoti uguo ndimwikire thi ndimuhure hendi tondu hamutumia ni ukuhura mundu riu ndanyitirwo ni muraika uguo akinjeheria ngithie kumutwira matangi kwa uguo ona kumutwira nginya mata andu aria marathie makagura magathie magathondeka thabuni ucio gathondekwo na bigiji makaruta magongona mao magekira thiini undu uriku we waneo giciritie ni kindu kiega waneo ri ugakora ni sacrifice mareka atia neo ni party ya ushaitani urarutwo ni andu maroka na maratengera mokite raini ni NGO ahujia kwa ahujia ni mararuta na sacrifice. Okay. Weka kuigiragia kiamana ni njira andu cia maici muingira cia ahujia ri ni mamene tiga ikwenda kuigira mugaya ni group cia ahujia muingirite mukaigirana na ahujia urikora muhujia jakara ina hinya wa ushaitani na tondu endu wiri na ngiro ni roho ngai ndungu kuma muthi ni ndakuhe mutumia ungigakoma no ngiu muoyo kana ni eke atia no kuguruka okaguruka na ngio ni ungirohota maratathi tauni Yes, karibu sana mwiroreri wakwa ni ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu thiini wa mitambo ino ngai turathimite nayo marito makonyita go Simon K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified ngwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa ha YouTube ni ikorwo subscribe ite make sure no subscribe itana githie muno ri reke ndehethire wiganona kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigua ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo taito yake kana ni agite kuona mugunda wake migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina taito nyambirire na migundere ndirakwira twinayo ya Emali ndiri ndirakurehera video ciayo no ni gukorwo ngikurehera very soon ungenda kugura ika ni ciringi 500 ndiramita Emali Tok Road 500 for 1 acre na wakenda kurehe na kindu tutaga installment ukagirira deposit ya 100 balance ukarehe na mieri 6 no na installment ciguruka 550 we riu urenda kurima ndirakwire ndina mugundo hutitie ruwi ruria rwa tana uhutitie ruwika wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina pura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ko irio storaga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750 ungikenda kureha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingiukireha na mieri 6
o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikienda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni maremaga muno ugikorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni maremaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 Isinya ngwiraga no ndagika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela Isinya ni na hau mbere icio ngine ni ici ha Joska handu twitaga Ndofoini Joska ndirakwenderia 600 no na cio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay within 6 months icio ingine cia Juja in a gated community handu hairige wega riu ungigiaka kamucie gaku mundu ria wenda gwaka handu gated andu aria menda kwirigiria na hau gwiciria andu aria othe kambuni iria ciothe ciendagia migunda hau ni cirigite so ni estate iyo ni estate ngika mathabu makwa already ni nene it's a big estate kuma faraini mugunda wa more than 100 acres migunda yothe in a gated community na ono witu no gated tukwendagiria 2.5 million cash na installment 2.8 ukagira deposit ya milioni 1 balance ukakireha na miligana 6 hurana beno ya thimu 0715 99 9909 kana hihi ungikienda ona nyi kwaraniria nani yakwa ni 0724 333313 we karibu sana undu cio ngi aikro we hau we muciari hihi kana we mwanake we muiritu na no wende gukorwo githoma maundu ma video production video shooting film production animation graphic design uhoro wigi content creation digital journalism digital marketing maundu macio mothe no utucerere guku gwitu tukorwo tugifundithia na njira ya yagirire na namba itu nguragere ungitukinyira nayo ni 0724 333313 muke guku tukuranie tugie na skills icio we be creative we are living in a creative world twagikare hau rogu kana ndiramwirire we muciari tukoe mwana waku tha ici ati wambie kumutwara thiangage ke kothi ingi mutwekaga tene itakwenda gucigweta muno mwana okirage rucini agiuka hwaini ni ndiraturwo ni maitho ni ndiraturwo ni mugongo ni ndireka atia iko ici ni no kugura ka laptop hau agakorwo agithukuma mbeca kana ga camera agakorwo agika maundu make na agakorwo akiana a lot of money so no tukinyana na mbeo ya thimu tukoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City that is our location so karibuni sana nigetha tukingire program ini citu cia muthenya wa umuthi karibuni sana muthenya wa umuthi o mundu kuria ri maritwa makwa kama kawaida njitagwo Simon K na ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi ndimwiraga mukeigwa mwe haria heki hagirire angikorwo wi hau hihi na ni wiroragira program ici citu na nduri wa subscribe riu ni ona no ndigwo tiga o kwirorera ni nduri kungiuni supportaga naguo tondu ni njira ire ungini support nayo muno ni ndimwiraga ni go subscribe ukihinya notification bell no gashare video ici tureka undu ucio ungi ucoke uthi platform ini icio ingi tondu ndi kundu guothe Facebook YouTube TikTok Instagram make sure no wani follow ugukorwo ni support te na njira nene muno na ni ndakorwo ngi upload kindu o giothe ni uriroragira muthenya wa muthi togo mwakiona twina evangelist Martin Ndungu na ni tugikoretwo twina ndungata ino ya Ngai guku o gwa kahinda rungwiciria evangelist ona tatu ikarite mwaka na no tutithire no nginya ndathamire gwakwa ndirega gwikira video riu andu aria maigua githweri ri ni marajogotha manja evangelist we hatujaona huko karibu mwezi mzima riu ndamera nitarudi ngwiciria atiriri na ni ndecirie ugo muthenya wa ira ndikika ni roho ranjaragiria ngeciria ati o maundu maya tugikite na gikuyu ri ni tugubatara muthenya umwe tukanyita episode imwe tukamika na githweri tondu riu githweri ri kina bata niguo tondu kuri andu mataigua githweri gikuyu they need to understand but all together reke twambe tucokerie Ngai ngatho niguo baba thiini wa ritwa ria Jesu tuoka mbere ya krucini rwa umuthi no wega ndoka ni ndu no mwe haririirie mwathani tondu mahinda maria haragiririo ndu nigetha njuke ndiuheanaga ngista magundu itaraigua ngenete furua iendage vizuri so katika jina la Yesu najiashiria mikononi mwako na hapa tuko na Simon K kuna mtu kamera nyuma
Tubariki Baba na tujifunika na damu yako Yesu Kristo. Na ashiria ulimi wangu kwako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nenda kupitia mimi. Arrange and say whatever you want to say. Na katika jina la Yesu Kristo ninapokuwa nikinena Mwenyezi Mungu na kuitisha malaika ambao huwa ananivisit ofisini, hata na hapa uwanja wakati ninaongea, unahudumia watu ukamatungatira mekuri ya mari Ngai wakwa o mundu na thina uria ari naguo Ngai ugacoka kumuririkana. Gwitagia araika tondu meho unjiraga ni aingi matiri mwisho, ona detia araika bilioni imwe nao nikio gwitagia araika. So here Mwenyezi Mungu, jambo lote tutakalo liongea tuongee kwa sababu yako. We cover ourselves again with the blood of Jesus. Naye shetani within hauna ruhusa kukanyanga ama kuleta mesi aina yote. Amari hii mahali yote inaenda ifuatiliwe na uwezo wa jina la Yesu Kristo. Twajiweka katika uangalizi wako Yesu Kristo, na ni thini wale twale Yesu na twashokia ngatho. Amen. Thank you. Karibuni sana na wasalimu katika jina la Yesu. Asante. Ni honokete Yesu ni mwathani. Na ni ndiathie rugendo. Neguo. Yesu ni mwega. Amen. Twakorwo twaria na Simon K hau behind the camera. Akijira ni ahurirwo ni andu ringi mundu amistakete namba yakwa na yake. Ugakora ni yahurire akamuria mundu wakwa ri urona teko. Ringi andu ni makoragwo mari thiini wa danger. Niguo. Na ndakorwo ndakwira ringi mundu ni ari grace iri akoragwo hetwo ni Ngai. Hizi rank unaona kutoka evangelist, teacher, pastor, apostle na prophet. Ishi ni ministry, sita kwa fivefold ministry. Neguo. Na shirutaga wira kulingana na uria Ngai areka atia. Now when you are a prophet, wewe pastor kana rigi we teacher. Neguo. No wange ku understand the prophet. Neguo. Kana maira ma prophet nduge mahota. Uguo ona mundu agikurehere wira uria wagire gukorwo wa prophet ri. Egukorwo agikuhinyiria. Ota uria nie njiritwo ni Kristo ndukana hoera mundu muguruki. Okay. Ndura ndimuragia niki riu ni ndikitie kuona na andu aria maroka haha kiria gitumaga njire. Okay. Tondu Simon K andu aingi urona mena mirimu ti kurwara. Neguo. Ni kiboko kia Ngai. Okay, ni ukoretwo kinjiro. To ndari kana higwe mwende gicagire igwe twathia kuhera mundu ucio igwa agita kabuthiri. He mwiritu twatumirwo nake gwake no mutu twina mutumia uyu. Kabuthi ni muhunjio uria. Kabuthi ni muhunjio uria wari irima. Oyo wakomire na muhunjio. Ndakairitu ga dota-ini ru. Ndigete ga dota-ini ru. Neguo. O gistirifu-ini kiu ri. Ngai ni atutumire kundu kwa mwiritu ngweta wa Wambui. Neguo. Wambui ri ari mukuri no nake. Okay. Akerwo ni Ngai amutungatire. Wambui agatinda akira Ngai ndirenda muthuri. Akerwo for now tigana muthuri. Muthuri ni ndire kuhe. Neguo. Wambui witu ri. Akimenye hangire muthuri. Okay. Na akihangira muthigari. Okay. Muthenya uria ageire no rata anjiriirie relationship na muthigari. Ekundu mahoya-ini tondu acoka gutwira. Onire mbere yake tari screen ya hinguka. Okay. Akirwa Wambui githi ndikoretwo ngikugiria mitugo eno. Ni ngwendete no ni urandura tondu ni ngwihokeire maundu maingi. Ni urathire gucaria muthuri. Undu hari ndikureka okue. No mwiri ucio waku ukuigua ruo ruhiana rwa kurio ni magogo we. Okay. Riu Wambui ri ni kuigua. Ndakuigua. Muthuri no kwagira. Neguo. Haria muthuri uyu athiaga kwenda muhikia mutigeire ri. Wari waganu mutheri. Okay. Wambui anjiria kurigirete. Ngwenda gukwira u. Ciana ici. Ici. Cia mutumia mwiritu ucio. Cianjirie gucokana thiini haha. Igatoka uguo. Ikaimbira nginya hau. Giki kingi gikaimba igatigio inji imwe. Na ciatigio inji imwe hagakereka hakagia kironda. Neguo. Cia moko na cia maguru. Haria ndira-ini akage irima. Nona kirima ta kia inji imwe githondekagwo na gitihonaga na haha mbere ikinya-ini. Riu ri twathie agatwiraga tigai gutinda mukihoera tondu ni no ni haro ndirahurwo ni Ngai. No nyende anjiguire tha. Waremera Ngai ri ni bara wikaga atia? Uhuragwo. No ndungi. Uigua angeria uhoro wa Roho Mutheru andu makaigua ta itaramenya. Niguo. Simon githe nduri na ciana. Niguo. Kana gaku gagithie kuona uru ri thamiri yaku ni kwiraga. Niguo. No gagakania. Nona no geka atia? No gakania tondu hari kindu Ngai ekirite thiini waku iguru ria mwana uriku. Iguru wa mwana ucio. Na gutire hingo ucio mwana ucio waku angiona ugwati. As long as you are there, either mother or father. Niguo. Ngai ni aheanaga undu thiini wa mwana uriku. Na Ngai ni atumagira muciari kuhita mwana uria kwahoteka. Uguo mwana ucio agithie kwagana. Ni ukoragwo mwariria geka atia?
ndina iretu niguo na ndana makania mundu ngamukania kona ni aringa maguru ndaramaka maundu maria ndurandi mukanagia mageka atia makamukora roho mutheru akoragwo ari maita igana rimwe makiria ya uria muciari angikorwo ari mwana niguo agukanagia utuku na muthenya no githii gwika undu ucio no akoragwo agikwira tiga riu iretu ruri ruo ruri ari naruo no turonda tutu ni akanitio na tutwara twa maguru tugicokana thiini no na uguo gitinaine niguo gagakereka kironda gitareka atia okay rona ni ndanyita riu ri mundu agakorwo ni ihura ria Ngai ari nario na ni aramenya no agiuka hari we ri arenda utinde wigireire ihoya utinde ukimuhoera na ndaherete mehia macio ona ndangi hari andu tukinya mundu akinyanagia na Ngai niguo Ngai agakuohera no ironda icio akagiria kiboko kiu aguthite ri tondu Ngai akugutha rita rimwe ri giguka na ihenya no kuma gwaku kironda kiu no kinine miaka 3 gitari gieka na gokiri utari kaundu gakiria no ndu uria fani niguo Ngai nyamba ukania mundu uria kwagiriire ndiu kana ni uri wathi gutonya handu he no gwati thamiri yaku ikarega yarega niguo ukamikararia ria mbere ria keri very true njiriga kuma haha ndathi ya Kajiado okay ngithi gukinya haria athiriba ri no ore chora ejari ha uri andu ngari ici nene ci ofatikaga ngiona aria ngimenja muine ni urimu mena guo ngitia raini no na mahoiti mahiga ni ngiumeria ngithi gukinya IPZ ri roho Ngai akinjia ndungu tamba ingire ugo IPZ ukinyo hau gitini ya IPZ ucoke umire uke barothie na mbere ndari itakinyete no ha IPZ no hari ri nderirwo ni roho Kristo roho ajirie ndungu abotonye IPZ utonye IPZ ukinye gitini ya IPZ ucoke oigarurire hau gitini ucoke na thutha uke umire uthie na mbere ngipuza thauti iyo ngithi ukinya mbere hari hathimagirwo ngari witire ngikogo ni muthigari akijitia license akijira atiri sasa wewe unaenda ku overtake hapo adhirifa mbele ya wakubwa wetu wote ugathi ku overtake niguo na wewe ni unaona ngari ringi ni irathi kahora aje mimi sina mambo na wewe ndiragutwara kuria ndero ndware ngari ino aje ri irathi twaro borithi thiini etigwo ku nyandikirwo iratathi thigotini kahoro faini ari na thananie na nĩ mane kũnyigeria na akinyonia haria ngupaki ngari akinjira uraheo iratathi urathi igoti-inĩ kũu nĩkuo urathi ucio urathio manjĩkaga ũguo delivery tĩrĩ kwarĩ Friday ta 4 rĩu ũmenye waherwo thi igoti-inĩ nĩ Saturday nĩguo ũmũthĩ rũciũ nĩ Saturday ngari yakwa ĩihũire indo cia kũhunjia macini ciothe ciĩha nginya generator ciĩha yarĩ party ũrĩa nguaga ngari ĩyo ningi kama mathabu ngiuria ngari ino borithi na nä å rä a maiaga rä u nä ndatigwo nderirwo ärahingä kå u nä matharau å thi igoti-inä å ke å rä hä te baini kuma igoti-inä å rehe karatathi nĩguo we ngĩgeria kå mera ceria ndiugä te å guo reke ngerie kå hå rä ra wakiri akinjä ra rä u ndå å rä a ndå må ingä kwä ra nä å iguane na andå acio tondå nĩguo ũgathiĩ igoti-inĩ bandĩ na we nĩ maå ndå marĩa mekagwo borithi tũtikwaria indo icio no korwo itarĩ kä ndekire vario indo iria irĩ ngari-inĩ ngĩruta ngiri 20 nĩma nĩ ũkũruta rora warĩ ngiri 20 oro no mũremi nĩwe ndĩrirwo ingĩra IPZ nĩguo ngũhonokie mũthigari ũcio nĩ gũkorwo agweterera kwage rĩu gĩũka kũhĩtũka nĩ gũkorwo arĩ kĩ niĩ ndiathikĩrĩirie thauti mũhunjia tiga andũ aya maratinda makĩngwĩtĩra maandĩko haha Ngai nĩ ohagĩra mehia ma ũtũrĩka Ngai mũhunjia Ngai agĩkwĩra tiga wĩna roho mũtheru ũgĩthiĩ gwĩka mehia akorwo ũkanĩtie makĩria maita igana maita igana rĩu no gekora nĩ wagwa no geka gũkĩaragĩrio ona korwo ti kwarĩrio tondũ andũ aingĩ matikita rĩu ngũhe example rĩ he handũ nĩ last week ndĩronire Ngai he kĩndũ ndabataraga kũrĩha rĩu ndacemania na andũ arĩa ndĩracemania nao rĩ tondũ niĩ ndĩrĩ na interest ya gũthiĩ wobici-inĩ rĩ ndenda tũrĩkanĩrie nao na gũkũ bara rĩ ngĩthi kũrĩha rĩ ngĩigua nĩ ũraigua thamiri nĩ ĩrarega na ndoka gũkũ studio ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũthi wobici nĩguo menye kana ũrĩa maranjĩra nĩ ma no ngiuga aca ndĩrathiĩ gwĩka atĩa
ona ngwiciria thimu mwe ndahorirwo twi nawe haha ngimera reke indikie cui ndarikia ningo ni uhoro wa license card ndio ndakwiraga iyo renda ri hayo reke ngwira muthu ni ndathi kuria ndakorire uria thigithitwo thogothaneirio ngathogothaneirio nginya ire ndeo citiriho riu ule munene ndathi munene no amenyire akinjira atiriri ukaweikare haha ukinjire niri kuyo reragu nikora hatire ngirwo ri heno ngiuga atiriri kore ndekete uguo ngararie thamiri yakwa ure yanjiraga botigeri ingire korire nyingirite ogwatini na mbeca icio ciothe ndungirarutire ona urahitwo ni Ngai akienda ki agikwenda Biblia ndakwirire twathomire nawe horo haha Ngai aragiria mundu nigetha aguthengereria irima ria gikuo riria riri mbere yaku niguo mbeca icio ciothe nigutonyerera riu ngiri 20 ndareirwo niki ni undu wa kora ya guthikiriria thauti ya Ngai andu ni matige riu andu aria matoĩ roho ri nio maroria ciũria ingĩ hana sti ciũrimũ tondu he mũirĩtu ũmwe tũrahoire na kirasi iki na ndikumũgweta rĩtwa anjire na mũrimũ agwatirio nĩ mũndũ rũme private place ndonaga he mũrimũ iho wa gũcuha nyama kiga kiu gĩkaimba gĩgacuha nyama ũguo na thakame gũteng'era arĩ na mĩrimũ igana 3 ndamũria atĩrĩ ũrĩ wathioma mbere ũthiĩte na mũndũrũme ũcio nĩgetha mũthiĩ muonane nake tondũ nĩ akũhenirie rĩ ndarĩ Kenya Ngai nĩ akwarĩirie anjĩra ndutige na ndarĩirio maita ngiri ndaragĩrio o mũthenya o ndoya thimũ kũmwarĩria ngarĩrio mũthenya wa mũico rĩrĩa athire atanatonya nyũmba na mũndũrũme ũcio nĩrĩ akua watonya gũkũ no gũkua atonyire aumanire arigicĩirio nĩ nyoka mwĩrĩ wothe rĩu anjĩraga hoera hone ndĩramwĩra thiĩ ũkaiguane na Ngai ndigagĩra ihoya ta hau tondũ nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ kuga Ngai ndathi ku provoke uria Ngai ugite haha ni ndarega riu ri andu ni matige mucetho mundu gutinda akiuga haha ati roho mutheru ni mehia mari utangioherwo mariku lehia ria roho mutheru gukorwo thiini waku angiuma ndungioherwo ani ndi hoyagira mundu nikio aigua ngimera ni ndenda kwamba gukumenya wega nigetha na 70% ya andu arona mena mirimu irarema mathirwo ni roho mutheru makirega kuhingia maki ni kugucia ukaigua undu uyu ni urakanio biu no ugathie bado ugathie na mbere muhunjia kindu kiria kingituma Ngai agukirire wina roho mutheru ugere magerio ini ukorage utigitie hanini haigana uguo ta hingo ndamuheaga horo wa kairitu gokite wabici ndaturaga njiragwo ni roho wa Ngai ndungwe nduri wacemania na tuiritu tweru ni ugiagwo ni tuiritu tweru muno na wacemania nako ukarora uguo nginya na nima ajirie tuiritu tweru ni twikaga atia ndwikagia magerio riu ngirwo ona ti sex ni ku appreciate the color to ndi ndakorwo na mundu mweru atia ndakireheirwo wabici kangia ngikarikia kumenya ndikaria waji ndonete riu ndotire haha riu uyu ni shaitani mutheri muthenya umwe ndamuhimbiirie uguo ngiona ndrothura ya thiini ndari nayo ngwici ngithire umenya ndunyete nginya iratu na ni gospel ya ma oya ngiona ni kijemani chef adire ngirwo riu ri nduroyo horo wa tuiritu tweru riu no eka atia no amenya monagire hanene andu aya no tige kureka o mundu kuri uma gukuhiriria nikio rona ngireka wabici tikindu kingi tondu mundu ri ndi wabici ri hagoka muthuri umwe na ni woshimani ma na ndikuga ni woshimani na matharau thuri ino irafutwo ni gukoma wira-ini iriaga igakoma haria tigitwo na ni bengi irangirite munene wayo aroka akoya njuguma nginya ngubia itoro agoka wabici tuhoe niire iyo no umihure abotige ndari metha mwena uria ndi haha hari handu nginyaga ringi tungihoya na enyo ni horo waku ni utonyire ri ni hianaga ta ndasi icio wahota kuga ni toro ndi uranjuria ciuria ngigucokagiria no ndi thiini wa spirit nie hingite maitho ri thuri iria no yoire thimu ajiria kuhura video ukuya video igodera professor angiringirwo kiama no ucio ya kuhura video niguo ki arenda gucoka nigetha thia aria andu uria nda professor ire ndiria ndakorire ni video ya thiini wa undu ucio muthuri uyu ni mutungu ahetwo warning maita matatu aroka nigetha hinge warning ici na arenda kubutwo ni gukoma riu okire ihoya tuhoe nake nigetha warning icio ahetwo ri cieherio handu ha tuhoe nake atuike a serious atuike ni arauga amen ri video ni akihura na ndarathikiririo ndirahoya ni mahoya makwa ndamacokeirio hau ndukumuingata aca riria ndakorire na ka video kuhuraga
acimairite akihura ndui ndamunyitire off guard ngihiguria maitho ri ngikora ni hingo raseti wega ngira Ngai mahoya macio ndahoya ni macoke nda reverse diukafutwo niki wera okatwenie twina nduratuika serious riria turahoya nirio na urajoya video haha ukiona riria ndirahoya riria hingite maitho ngiprophesy nimwa macoke he kairitu ndirenda kuhurira thimu haha kairitu gaka ri ni mutumia anyandikire message hwae ajira mwana atwarite thibitari na ndarahona riu ri ajira mwana okuma ira ndari araria kindu kumaira urugari urorete 45 athire thibitari ndawa iria ciothe areha nigu henda acikiragwo na thutha ndarahona riu ajire komete haha ndarigwo ndimutware kuna ndiramutindire thibitari ira riu ri nikio ndira andu manyandikire message ndamuhurira ndamwira riu ri urenda atia ajira nie ndendo hoere mwana uto ndaria ari haha riri atari nguara irio ngone urugari ndamwira reke tuhoe ndagika 10 iguthira na no nyende ndiu kana nie ngumuhurira kanwe nigetha wiro tondu andu mahota kwanjiria kuga ni guthondeka na thondeka tiga tuigue kana ni kwaria riu ri andu undu uri urandakaria ni atiriri reke twambe tuigue kana ni kuoya undu uri urandakaria ni atiriri andu aria ndirahoera makaringirwo hello madam we mwega ndi mwega ni evangelist riu ndaigua ta urakena ndi mukenu ni Jesu mwana huana atia Ngai wana na ndio cio rathikiriria gaturi haha utaragwate kumaga hello kai wagithie ku hello nona maira magoma aita guthukio go hello ketutinie tuhure ringi ni mundu ungi urahura riu ri kana kau ndikahoire riri niguo tutigane gukuonia riu ri ani mundu urahura na ngwamba kundikira-ini yake ngwenda kwaria uhoro wa riri wandu aria ndirahoera niguo mundu akaringirwo kiama niki weka niki weka hello niki weka thimu yaku ndai kuigua hello nona mai wa seitani da to ke glorify kai no na haro riu cio tuhoire nake ndamwira within 10 minutes mwana ucio ukorokirite riu ri ngihoya nyonire muraika haruruka kuo hello nirajigwa riu nirakuigua riu ri ujirie mwana wa iria atekuri atarite anaira ndanaria arakomire thaa 9 cia muthenya ndekina gukira ida guthi ndekwenda guthie ndekwenda kuria kindu aiyuhite mwiri wothe Ngai ndari ya kindu naki ida ndo amutwarire thibitari ndira rucini kamwira thite kanitha ndiambire ndamwenda mutwara thibitari aheo ndawa ona ni araigua urugari ucio kina ndukuigua kina ndawa aroiga no ndira muthumbura haya riu twahoya nawe tutinani na ndeka ithano twahoya uthire atia wana no gucuka ndahora tu ugameni wana ndi umire uri mbere yakwa athikara gitinde ndamwira atiri we no menya uri utariki na nguo no menya kwina heho ndukia gwikire nguo aikara hau giti-ini ndamuria Maiko unaona tumbo nimepona urugari ri hatiri tona ni urona tari undu totarona tari reality ngindo imaja ndera muiretu ngidamra mwana komete hau giti-ini ona tigukoma yo thutha wakwa ndamuria utakunywa chai na ndarenda onaki utha ici no gutuhuka ratuhuruka guku na ndungiuga ni murwaruga mimi nimepona mimi riu ri ni to na ndigikuwi ri ni message uranyandikire ri twahoya nawe ri ni nie hurire thimu kana hurire ngorire message yaku ndahura na twahoya riu mwana e sawa okuga ati mbere ya Ngai tungiuga ati tondu tinie nie
niĩ no njokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩmũcokeirie ngatho indũ nĩ kina nyandĩkire message ndakwĩra no nyandĩkire ka message wanjĩra mwana nĩ uma nĩ ndoiga glory to Jesus tondũ na ũhonio wothe ũcio ũcokagĩrĩra Jehova nĩguo niĩ hakwa no njokeirie Jehova ngatho Ngai agocwo na thĩna ũcio wa mwana ũcio tũire tondũ atũrithagĩtwo nĩ ndeo yes o ũrĩa Ngai akũhonirie ũcio Jesu ahonie mwana wakwa ndakanarware rĩngĩ nda nĩguo uguo nĩguo ngwĩra Jehova na ndĩmwĩra nĩ thengiũ mũno kuma ngoro-inĩ yakwa God bless you na ndĩ mũkenu ũndũ ũcio twawekĩra rĩera-inĩ ũguo video ĩrĩa ĩngĩgũka gwa Simon K rĩ ĩgũkorwo ĩ number 11 ĩgũkorwo ĩ number 11 nĩguo rĩu rĩ tanyita ũrie mũtumia ũcio ũrie tondũ andũ mahota kuga nĩ ũndũ tũgũthondekete hello ĩkĩra macini haha hakuhĩ nake ũyũ nĩ Simon Ngai amen amen thengiũ mũno nĩ ndakena nĩ kũigua testimony ĩyo no na ndirabatara gũgĩthikĩrĩria maũndũ maingĩ tondũ he maũndũ njũĩ rĩu rĩ evangelist nĩ nyonaga nĩ mũthuri na nĩ mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai nĩ tũikarĩte nake rĩu nĩ njũĩ maũndũ mamwe ndangĩ wenda namba yake rĩ nĩ ũkũmĩoya ũrũmĩrĩre arĩa mũgaga mitandao-inĩ nĩ tũrahenania rĩ gũtirĩ yani nĩ ndimũĩ gũtirĩ atĩ ũndũ atĩ wĩkiki atĩ gũkorwo atĩ hena kana gũkorwo ũrĩa andũ meciragia atĩ angakĩanga kwĩrirwo gũthire gũtirĩ ĩno nĩ piware ona ndeke ngĩkwĩra athĩnjĩrĩte ahoire mwana hana atĩa to nĩ anyandĩkĩire message ho no mũigĩrĩre guoko ndĩmũigĩrĩre guoko motho uguo na hoya noguo nĩguo mwana waku umire ũrĩrĩ athiĩte thank you cokerie Ngai ngatho nĩguo twĩ mĩtambo-inĩ reke nĩ tũkwaria rĩtai asante sana rĩu rĩ mũhunjia twahoya nake rĩ within 5 minutes anyandĩkĩra ka message ga kũnjĩra mwana nĩ eka atĩa nĩ ahona ndamũhũrĩra thimũ rĩngĩ nĩguo nĩrĩo aheire ũhoro ũcio ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ta gwĩcokia no ngũria atĩrĩrĩ nkenjaria waganu haha hanini atumia arĩa tũtharagia nao ingĩ ahiku rĩ na ciana ici ndikwaria ũru na ciana ici titikaigwe na ciigue tondũ matikĩrĩ ciana njũragia atumia ingĩ ngĩmaria nao ngĩaria na atumia kwaja mũndũ angĩhe ũhoro wa kĩhiko ndĩmũragia nĩkĩ gĩatũmire hasa ũhike kũu rĩ aingĩ manjĩra nĩ sex ona arũme aingĩ matihikanagia nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ sex tondũ nĩ ũthire na mũndũ waigua nĩ tofauti na arĩa angĩ waneka atĩa ũkamenya haha nĩho ngwĩka atĩa gũstick nona aya angĩkorwo nĩ ũradecide kũiga mũndũ nyũmba tondũ nĩ waiguire arĩ mwega ũrĩrĩ rĩ this is another question wathondekwo Nairobi hospital wathiĩ kũrĩha bill Kenyatta kũrĩ guoka gũtirĩ gwathio guo in that regard ĩyo nĩ point ndarĩkia hau tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno ndĩrahoera makaringĩrwo ciama angĩ mena macira magoti-inĩ ũkaigua nĩ wathirire no mũndũ akona pastor ngũmwĩra ũndũ ũcio nĩ wathirire atindaga akĩhoya mbeca niĩ ndiendaga mbeca cianyu andũ aitũ mũngĩũĩ ũtonga ũrĩa niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũrĩa warĩa maheagwo mbeca nĩ Ngai uguo cash atekũhũthĩra mũndũ wanyita nĩguo atekũhũthĩra mũndũ no njũkĩre mũthenya ũmwe rũcinĩ ngore wareti yakwa ndĩrarĩ na mbeca cia kũigana ngakora harĩ ũguo mũndũ akĩona aranda tondũ twahoya nake aringĩrwo kĩama akona ta ndĩramũkinyĩra nĩgetha heage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ niĩ indo iria heagwo nĩ Ngai wenda nakwĩra ndanaingĩra petrol station ngari ĩtarĩ maguta nĩguo ngerwo hingũra itangi ngĩthiĩ kũhinga kĩrogwo ĩgakora ihũrĩte maguta itangi nona rũgendo rũu thiaga kũhunjia niĩ ndikuaga mũndũ ndakangwatie ndirũ nĩguo ingĩrĩkia kũhunjia koragwo ndĩ mũnogu rĩngĩ nyuma mathaa-inĩ ta kilomita 40 kuma Naroko no menya ndĩroka kayo rĩu ndĩroka Ruai na ndĩ mũnogu hunjirie ithaa igima na nĩ ngũthiĩte na ngari niĩ njikaraga hau gĩtĩ-inĩ ngetua kĩrimũ ngakira ngari ĩyo nĩ ĩthiaga na speed ya 120 na ndingĩenda tũkorwo na mũndũ ũngĩ ngari-inĩ ndagũkorwo ndĩ nyiki nĩgetha ndĩki control ya kĩrĩa kĩrĩ haha nĩguo tondũ ngũgwĩkĩra rĩmwe twathire na mũtumia wakwa na gũkũ mathaa-inĩ Sunday ngĩmwĩra ke ngũtware na kũrĩa athiaga kũhunjia he njĩra twagerire tumĩte Ngong'u tũgatũrĩkio ũguo tũgathiĩ kumĩra njĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩthiaga Magadi twĩna kũu thĩiniĩ rĩ akirire ona ndararora thimũ tũgĩũka harĩa twaumire twakinya Ngong'u akinya reke ngwĩre niĩ guoya ũrĩa nyuma naguo twĩna kũu nguona hata tũngĩũka kĩũndũ tũnyitirwo kũu ũhoro tũhũrwo na ũhoro thire ageka mathabu ma mũciĩ
riu ni ndira uthie na mundu ria ndathi utungata ucio niguo nigetha ngari yo ndamihinga murango guo ngamenya ni nie na muraika haha Kristo yuko ngari ona ingimikinya magutethie na speed ya 120 ona ukikorogete kundu mutito-ini ona ngihura kona ya ero ndingigwa riu thiaga rimwe njukiraga gikona-ini ngatheka tondu no ndiũĩ mundu ikarite wega thiini wa Ngai ri reke ndariria haha nini nigetha andu monage makione uguo na aria makigua uiru makiguite ni methukirie wi thiini wa roho wa Ngai ukoragwo Ngai ri akuigaga haha uguo gatagati-ini ino ni thi na guku ni iguru ukoragwo ha riu ni ukoragwo ukiona maundu ma guku thi no kona ma iguru uguo uhiana ta mundu turaga ari kioneki-ini thaa cio ona ugika maundu maku ma daily base ukoragwo riki riu ri ndiragweta kaundu kau tondu andu aria methukirie makira kurumira Kristo ri me uiru muingi muno na mandinde oi muhunjia nduhoere Ngai anjokerere anjaririe uria njaragiria tene Ngai akuigaga kaundu thiini wa spirit ni urona thi na ni urona iguru niguo wi hau uguo ndiuka ni wakuone lift ukaigua nduri comfortable no riu nona gwa Kristo wi comfortable niguo ndiari uhoro wa gukorwo thiini wa Ngai niguo na hari ndungweta kuga haha tiriri no ni message Ngai arahete ndarikana igo ndari uhoro wa murwaru uyu Roho Mutheru ni anjirire njire andu aria mena mathibitari mundu ndagitari ena thibitari yake nene na ndari mundu ungi muno ndagitari gwake nona taru no ngitika studio eno kuri mundu ungi mitwarithia na mbere tondu ndirabatara riri maundu maingi rabatara gathomo kanini no tatue we ndagitari wina thibitari yaku nene nawe nowe doctor nona we doctor we wiki ri institution iyo yothe ri thiini waku ici ni thibitari ya private ungikua guthiaga atia riu ndi gukihandwo kuri andu aria marakiri ariku riu tianyu ni farm cigana onete iguite thutha ene gukua zitanguka tu tondu no kuria maguka marie mingi ndirwo ni Ngai undu uyu mundu na ndiraririo hasa undu igie thibitari wakorwo ni uramenya wina farm wina thibitari registered na ni guthondekagwo andu nginya ni gwikagwo maundu mothe ni cooperateagwo thibitari ndu gwito thibitari tungitukwa guku estate ni twana tuthondeka ni njui kamwe geka yore washimeni no ciarithagia atumia aonirio ni ndagitari atu washimeni no ciarithagia atumia ngithitha yaya cio tukoraga washimeni no guciarithagia atumia ku marehe thina akahurira ndagitari mwene thimu akamwira omwena ambulance mureke Kenya mutware tempereka ya hospitali mbere ni njui ucio no washimani niguo nona tani murata akwa soja wa rungu riu ri onirio ga system nginya no ringi rwaciarithia atumia ni ndirari horo wa thibitari tatu ndirari thibitari ici nene private ya mundu Ngai arauga we wakorwo ni ndagitari tafuta mtu katika familia yako umuturinio nake atuike ndagitari nigetha ngehera iki atia tondu nyingi ni gukora no kuma miaka ya twage yathi haha ri tutire ihinda inene miaka 60 ugu andu aria manjiririe mathibitari maya ri aingi mena miaka matikuite niguo urakora mundu ni athie thibitari geka atia igathira Ngai arauga ni arenda ministry icio ithie na mbere niguo tondu ndirikana hingo imwe nderirwo kiaria wire every person ni ukoragwo ari behind mugonjwa kana mundu uthomeire kuhe mundu ndagawa mundu wothe uri thibitari kwanjia nasi nginya uri thambagia ironda nginya kwa othe makoragwo mahetwo muraika umwe ni Ngai famu iyo undu ucio mekaga wa guthondeka mundu ungi kwihokerwo mwe wa mundu niguo ukoragwo hetwo nginya nona nginya aria mathomagira wira waku metagwo nurse aid watuika nurse aid watuika ni urikira ndawa guko kahe murwaru ri Ngai agutumagira muraika must iyo njira andu aya atiriri mundu ri aturaini acarie mundu gwake mucii family ni yake atuike successor undu uriku ucio ure uthomithie mwana nigetha thibitari yaku ndigathire tondu he ndagitari Ngai anjirie uyu ni ndireheria na tondu areheririo turari nake ngari-ini twathiite nake uguo ngari-ini anguite ari na document ciake ciothe haha na ni murata wakwa kabeti kaihurite ndeto ciake ciothe tugithie uguo na gakari kau ari nako tondu ari na pick up ri ndirona raikara ari amoka makuaga mundu marokire maracuha aria turi maranjira ndungu maje ndungu uyu turagithie nake na tondu tumwirite aturaini mundu muciiri thibitari no yake ni guthira arakuirwo
atiga ngari igithie ni nie ndirarugamagia to document twake tuothe ni nie ndiromire natuo nigetha ngatwarire ngacaria ndo aria itoi ndimanengere arathie na arakua. What do you mean? Yes, no na vision ni ndironio ndirero mundu ucio ihinda riake ria kuma thino ni era vision okay na ndirero ndingimutanja ritwa ni mundu turi ata muno guku gitu istiradi na kuguo na ndirero uyu ni ngweheria na areheririo twi nake document ndiratigwo nacio nuguo ni kuga atia eherio document ciake igutigwo na mundu tari professional wira-ini na ni njui ndethi hanene na tikwenda tondu ndiagerie kumuthaithanirira ndiagerie gutengerania na araika acio no ndu ngifani mundu wothe agikua utana kinya haria first heaven ni getha riu mufuirie mume guku mundu ni akora wa communicate na andu aria me guku ndanarwara malaria ngomete oriri ngakuo ni araika acio mutumia wakwe haria na ndaranyona no ni ndirehura ngeka atia ukamuona na ungimera rugamai hanini araika matikararagia the moment makuruta mwiri-ini uguo no uthieta iguru ta futi gikingi gia thitima umere abai mutige kundwara mureke thondeke maundu maya maikare in order kana kio koraga mundu ni araria ni aragacoka agathie ru agathie biu mundu agithie muoyo wa rutwo thini wa mundu na ndiraheana na incident iria ni ndana corona cio na ni kuri mathia biu ru agathie kuri woyagwo haha thiete ndaheagwo ihinda ria kwihugura na ni mundu uriku ni mundu utari muhonokia ng'eng'anire muno agithie ndareka gwacokie meciria na thutha no ungikorwo iguanite na Kristo wega uthie matari awia ni ukinyaga iguru tari agikingi gia thitima ukamera bai mutige mutikangithekei let things be in order na ni uigua mundu akiuga atiriri ni ndirariirio ni baba undu ucio andu matindaga matura makemagia mashaitani bona ndirariirio niki uguo mundu angikua ndagika eno we okorwo ni wikarite wega na Kristo araika amoka makwigira kama shera-ini na your body inakuanga the spiritual body inakuanga awia riu ri ndirarika ta hingo ndirika ria mwisho gukuo ndari na malaria mamba toguo ta line ya post ya thitima ri ngimera bai mutige ngiikara thi kanyamu-ini gaka ngienjeragirie mutumia ndiha nake arona ni kurota areka atia ararota ngamwira riu gwika no ni mundu iguanite na Kristo iko no na no he mundu ngikara hau thiko ithatu ona kaundu gaka karero ati toci ni oyagwo iketio ri muonagere arari ona ndekwaria spirit yake within ni ra communicate na aria me guku kaundu kau andu ni njui ni mekurwa nako no ni ndina experience yako ta maita matatu njukite ngakuo ni muraika rimwe heigo ndakuirwo kana gakwa niko kagiririe thie kairetu no aria mutarwana nako niko konire ni ndeka atia ndaheanire incident imwe riu maita maria nguitwo ngarekwo nginya haha ngamera bai mutige guthie mahiraga na tutige gukararania matingi gukararia no wakorwo uyu wa guthie maguthie nawe riu nie njokagirio murango wa hingurwo haria kero ta mucoki ethia karute wira uria ndimuhete ni uremi ugutumite ndimukinyie ha riu ri haha no na thiku ungirugama haha riera-ini araika acio maririe metikire kurugama hau ni undu uria wagirire mbere ya Ngai ni ucommunicate na me haha nikio igwa mundu akiuga mundu uyu mukuo ni areyarihiria tondu ni oya andu aria othe mamwikire maundu mariku moru no ni mundu iguanite na Kristo riu ri he mundu haha uraugire atiri we muthee ni ndakuiguira tha na ithuĩ tũtũrĩte tũrutĩtwo ũhoro wa kũhoya Trinity, Father, Son and the Holy Spirit. Niĩ ndinoiga gũtikanahoywo na Father, Son and the Holy Spirit. Ndĩrona ithuĩ tiguo tũhũthagĩra gũkĩbatithanio. No ihoya rĩothe rĩa involve atĩ he caitani ĩraingatwo, the name of Jesus must appear first. Niĩ ndinaregana na Trinity. Nĩ mũndũ ndĩronire ngocoa haha. Ndĩroigire ihoyo ngĩthiĩ kũhoya kũndũ. Arabu ũndũ ũngĩ, mũhunjia mũndũ mũrwaru rĩ, eritwa hakwa mahukuta ni athuri a kanitha niguo aigirirwo guoko ni athuri a kanitha ona ti pastor niguo athuri a kanitha ni omeritwo mahoere mundu murwaru no igitumi kiu niki tondu ni kawira kanini muno mbere ya Ngai kau hari mundu murwaru ni kawira kanini muno he mundu tiete ni undu munene ati murabatara kwihinga hingo mwe ndakuirwo ngitonyo kuria
riu urenda Kristo akinyonia ciega iria koragwo nacio angituhe ino akora kugwigitwo ino ni ngoro ici ni ngoro akinjira kindu ikorwo itari gia spare guku no magego aya macio ndire spare ajirie kindu kiria uma ajirie kindu kiria guku itari spare no magego ndakuhe mauma ni meka atia ni mauma ono ngitura hoete gutire spare magego guku no indo ici ingi ciothe cia mwiri ziko urakora ici ni ngoro cigitwo hau macio ni mani maigitwo hau kuu ni kuguru kuigitwo hau ucio ni mutwe igitwo hau kila kitu ginya njuire Jesu ni aheanaga ajirie magego no magutari spare no indo ici ingi uguo the moment you agree tayo no na mutumia ucio hoire kana kau ngihoya nake nyonire muraika no uri ucuhukaga nyonire muraika munene acuhuka no mathagu nyonire makibuiria aharuka kou ni andikuga guku Nairobi acoka kunjira mwiki okay riu ri Kristo is in control na no rutaga maira maria mothe ithu turatwikaga atia twiriragiria uguo ugithie gwitia mbere ya Ngai kiu uretia gikoragwo ku murata wakwa kindu giothe no magego tangitia kwa Ngai he kiuria kiurio haha oria tondu nie ni ndakihirie ri ni ndatunyirwo roho mutheru okay tondu ni ndakihirie no riu ri mundu ucio is not a good listener memory yake ti njega tondu video ya mbere ri ni ndatariirio horo wakwa na roho mutheru niguo we hindi o ndwekitie ati ndwahetwo Kristo akinjariria ria mbere 1981 20th January ajirire ndungu ni ndenda undungatire niguo na twaria muno conversation na kenene ri akinjira tondu ndigũkũhe roho ihinda riri niguo tondu ndakuhe roho ihinda riri roho mtakatifu angĩingĩra thĩinĩ waku niguo uthii ugie na acti mwogo ya sex na mutumia na tikihiko niguo ni kuma umaga ndanyitanagira na mundu nduriku na mundu ni atigaga agithioma no ageciragia ni Ngai niguo akinjira ndigũkũhe roho mutheru nginya uhikanitie kana gaku kena miaka ta igana no wataririo uguo niu nikio ndiga mundu ucio ti good listener tondu aroria kana nie ndi ndagitunyirwo kana ndaheirwo maundu maya mothe ndireka igua ngiuga ciru na kwagana nake ndireka gitirifu-ini giki itari ndirahikania niguo na muthenya uria ndagire mutumia tondu ndambire kumuoya ngitwara gwitu njire baba ni ndenda gwika uhiki akinjira no urahikania ithe wa mutumia ndathindanire nawe augire tinie angikitikira ati atuhikanie nawe ndari aenda acia riu ndathie gwa ithe wa mutumia nake akiuga nie ri mwiritu wakwa ndekuhikio ni Manyiri riu ri tukioyana Manyiri ni mundu wa Nyeri na ni Rift Valley riu ri tukioyana na tukianjia gwika atia ikarania riria Kristo nire ni twagacira kihiko-ini kiu tuoyana twaikara ri ni thutha wa nie gutwara mwiritu uyu gwitu kwi baba ucio rarega nake mwiritu akinjoya kindwara kwao na ngiregagwo riu Kristo akinjariria akinjira ndungu kuma riu umuthi uyu kihiko riria twathire gwitu na tugicoka tugithii kwao o uria kwari ngiregwo no tukidecide gwika atia roho Ngai ni anjaririe ndakuhe mutumia no menye ngitwo 1981 hingo ajira no ngahe mutumia kwanyu mucie ndonirio kioneki ngiro nona kairitu gaka nona gaka kehumbirite na macuka ma hoiti uriri uyu niwe ngakuhe na ngimuona iro no mutumia noe wacokire kuhikia noe owe ucio niguo akija no ihumbirite na macuka ma hoiti uyu uriri wake no macuka ma hoiti mutheru uyu no ngakuhe riu ri niikarire thi na ngika atia noe ndi nake nyumba niguo riu ucio wacu uroria cio akija na ngiro ni roho Ngai ndungu kuma muthi ni ndakuhe mutumia ungigakoma no ngiu muoyo kana nieke atia no kwaga no kuguruka ukaguruka na ngionio ngirohota maratathi tauni anjirie ungigakoma nongi uyu ari muoyo rigandire cia korwo ekite atia kana atia gutiri undu ngimutigithukania tiga gikuyu ni hau ndingienda kwirwo uguo ni noe na ni ndahoete honokio anjirie no kuguruka ungigakoma ungikaingira riri uguo na mwiritu mutumia ungi uthie nake uyu muoyo ukarogota maratathi na ngiona tauni akinjira ukahua no ni riu undu uria ndigagiriria maisha makwa ni uriku wewe wakwa tari nguo ndire wira waku ucio gakoma nawe nake niki ageka riu ri no ucio atumitwo kairitu gaka gatumitwo ni shaitani goke geke atia karahura mbica kenjaga kehigite meturu haha gakehura mbica kenjaga kahuragire mbica niki karenda nditigo seduce
riu ri ndukia kireganire na mwihito ucio ngome nake niguo njigini ndio wa kuguruka reke nguruke we koraga ni wagwa no ngai mungirikanira kariko na ngai ri ngai ndari hingwaga kurekereria na ndakavunja we no ngibunja kirikaniro kiriko ndirenda kirikaniro kiu gia kuguruka njitikirio gikorwo gitariho nigetha njike atia mundu akiri mundu muhunjia reke ngwire ona kuri mundu ngithie kuri we tari mwiri tucio ni ukire rimwe ari na bata nanie na ngigwa mwiri wakwa torenda gukira meciria makwa macokana thutha wathimire ni tore ngiguthwo kiboko uhore rimwe na njuri atiriri muhunjia na kuri mundu turi twathie mucemanio na my wife na no wao tugithie na andu ao tutari twacemania wari mucemanio wa kimucie ngithie na ni ndiathiaga atethie ngamugire ndiendaga guthie mucemanio ucio ndathie ngikora matire mararikia ngiheo handu ha kwaria ndiendaga ndaheo handu ha kwaria ndauma kuu mwiri wakwa no aninire ta hakuhi mweri utari wokira niki ngiuria ngai niki kirathire akijira no na andu acio muracemanitie amwao ni acio nuhu ni kurora rori umwe wao ni onire kihiko giaku gikiega muno ciria guthukirie mwiri wakwa aninire mweri utari warugama na ndi muira 1 month na ni mucemanio wa get together twathiete mweri wadire ya mutumia ndo ucio waninire mweri mugima itari ndokira ndathi kumukuhiria ugo gakoma na ni andu amwe aria tugucemanitie nao get together we ni ndithia get together nisendi Saimo tani turore undu kuondo andu aria mageraga andu ngero ri atiko kunene nawe ni aria makuwe kwi mundu ngitonya gwa ndiriga kuhurirwo thimu ni mundu umwe ni muthigari wa jeshi muthuri ucio ajirire atia ni nguririkana agurire ngari njeru agithie gicagi ithe ndari aingira ngari ya ni anaingira matatu no mucio ucio nduri weka atia roingira ngari muthuri gura ngari njeru agithie kwao gicagi akira ithe meharirie ni mekuma Murang'a marehe Nairobi nona haria witeithio tana kinya witeithie thi hatire rui hau thutha utanoka gukinya witeithie waruona fareo ri atene umite na thika thi hatire rui ndaruona fareo atene magwire hau thiini rui-ini ru na ngari iyo na maithe agikua magikinyira ni tata wao arutire wira ucio what ruri ni Saimori I don't buy this idea. Andu ni marigawa muno kiria gituma family gathering na get together cithire tondu ngai nio yari gitiini ati andu acio ingi maroka ti mamenaguo niguo ni ndoririe ngai gatagati kandu aya mundu uria ina hinya uyu ni uriku niguo ni mundu uria ndonire ndietikirie sikwamini mundu uria wikite uguo mundu uria wekire uguo mucemanini uyu tamenya ndietikirie niki to ni muhonoku ka niki ai kendiga gukiria hau mundu uria wanjikire uguo ndietikirie cheza na watu mwathaka na mundu na no othire kwa mundu mugo no ukire raini du athitu ona onu he ciga cia kuma nigetha kihiko githire to no githire simple ule andu tigana nao ni kumona ureka we thaici ungithie winyihutiririe muhiki no aguruka ngai tiga kwihutiriria ndikuga kwihutiriria trohetio go tuikare na ngari ni ugo no na oria tuigira matatu ini guku hiana ta ndenda mutumia twi nake haha ngari ni njigue ta arangenia kiaria njigua hakiri ciakwa ikianjiria tari gucoka iracoka thutha ni uri wa malaria wa kuguruka ndana rwara uigua hakiri nduri nomo malaria macio njigua cianjiria gucoka na thutha ngoria ngai kai gwathi atia muhaka ikira muhaka gatagati gaku no cio enake na no menya ni makao makimenya ai hari mwagiri ugo twina ke matatu ini akijia nae mamuhujia giuma ingekunyita we ndugekomba gwakwa we ani kimwe ndugenyona ule you as a personal level you are a kingdom du wewe ikarite kihiko-ini miaka igana 31 years na ndroigua fiu riu ari hakijite ari ndabatara eke gwire muhujia mbango ona ndikigeria ndungigeria gwiciria uguo ona ndingienda
nwe niki gwira account yakwa na Kristo ri ni very easier na ni huthu ti easier communication yakwa na Kristo ri ikoragwo iri iguru muno uguo maundu maria mangingia ri ni hotaga kumataka ona matari mareka atia tondu nona tawi mutumia ucio angiuka atuike mutumia ni oka ni oka kugeria ri ona atari aradia kiugo na kimwe arutagwo nguo ciothe ngamuona uria huana ciothe mbere yakwa ndimuona uria huana ngerwo haha huana ni giki urona hatiri anyway reke ndige kwaria ndeto icio tondu andu mona atari gwitia ndite ya no tiate ni gukiruta ngai mahitia no as Christians ri ndiria ngai aheanaga mawatho make na kiri ngwiciria tungiakiheagwo watho na consequences niki wakoma na mutumia ni ukuguruka gutire mundu ngigakoma na mutumia wene weko no na kuguru taru ingikoma nake nguruke ri uthamaki ni wa ngai ndikaingira tukaingira na already ni waguruka tondu ni da proof da rohore uri thiini wakwa ni uma mark rimas ifoko iria ri kuhurwo ni nona Biblia yugaga atia ungiingatirwo daimono imwe riria wahonoka ithiaga rimwe ikorure kanoga igacaria ingi mugwanja Biblia yugaga uhoro wa mugwanja riu muthu tu nawe ri no icarie nginya 40 ukoro wina tondu ici mugwanja iraheanwo ni mandiko ri ti fixed niguo uguo no ciuke cie nyingi riu icio mugwanja ni iriegeragia guka nacio kwa attempt rita ria mbere ingigitonya riu nginya Lucifer mwenyewe ni arugamako riu ri ni ri no ndithinaga kana kiria giatuma njuge uguo ni riri tariu nuona wele vwere uri ndungiciria gutharia tiga kwiciria bas undu ucio ronguhiriria and I think as Christians that's how you are supposed to be ni undu uria uguo ni twagirwo undu uria ukenagia muhunjia ni riri ni kuhitwo ni Kristo ariria anjirie ni ndakuhe uhonokio wa maari anjigire muraika wina kiboko thutha wakwa ndoigire ngiaria uhoro ucio anjigire muraika wina kiboko akinjia na tondu ni njui anjire mundu uyu ni mundu inake wina mwiri thiini waku na hau anjiragira uhoro ucio mwiri wakwa ukirutwo gitwarwo haha mbere ndionage akinjira riria ugutura muraika uyu ugutura ha niguo riria urithia kuma nja ya kaundu ari kuguthaga kiboko wa ucokia njira tondu ni ndirona ina kaundu kangituma ende gwika atia na riu ri mehia to gutharia nie ni ngenagira undu ucio Kristo anjirire weri urithia kuma nja ngakugutha kiboko no ngikatua mikwo kome nongi ukaguruka orogatageta ndeonire tauni ndiki mundu giceke kiraihu kina giko gitari giethamba andu monanagirie street ni wetagwo Evangelist Martin Ndungu eriro ndakanathie na mutumia akiona wake ndamuiganite tamenya ndingigeria na heka undu nguga haha muhunjia atumia amwe nao ri tondu ni inyue mweheirwo generation ino ri tatigai kwanika atumia anyu muno mitandao-ini niguo ni ndekiraga wakwa ginya WhatsApp ginya nie ginya profile picture ndaturagia mutumia ndiari uke dio mehia dio thina higo mweri no jirirwo kihiko kiurete ana kwaja nderirwo ni mundu murata wakwa ucio mutumia akutinda ogitia nake ni ugatuhe karugano nie ndamwikira kila mahali na ndanamwikira profile ine yakwa kandikirwo message meciritie ni ya mutumia agatuma bica akirengo hau akamutumira na ka message kahiana ta kangoma muthuri muhunjia murata wakwa munene muno akamwira ate oya te thimu yakwa twandike mundu ndoete thimu ndoya thimu ngekira bica ya mutumia wakwa hari WhatsApp rumu ndareciria ni mutumia ona riu uria nake ari na namba yakwa no ndamicivite no ihe namba no uria cibaga i namba oni agatumia akimenya reke njogothe gakambia gutuma bica ya kireko ngira mutumia wakwa tarora tuone ni eri ari nayo ni muhiki arenda atia ndukuvuca ndiuci ngika atiriri muthenya umwe hari ari kanitha tono wa gwitu ri ena ibada ya hwaini ri ngimenya tuthie na mutumia wakwa turi ithueri nigetha tucemanie nake na reke ngwire andu mama kunene tondu muhunjia ucio ndoka Nairobi uguo ngikara Soweto ndamuguragira chapati madudu anguire mahi kunyambatĩria ngoba riu athiaga na V8 ngithie
nigetha one mutumia wa Rasadisa kana wao amakire ndari ndaithero na nĩ mũhunjia ni mumurehi Nairobi mumu host niguo ina yothe yatha oka ni ithu andu aria mbere turiere twamwamukirire riu kwenda ku kamutugo waka murane anatumia anyu media-inĩ ri tanjira kana kuri mundu urehaga mutumia wake media-inĩ makarigia gutire ma shaitani amarutagira wira oko amekaga shua giki githiti kihiko giki gutiga thatharia tukae chini ya maji kiasi niguo tondu turamaneana ithuĩ life ugakoraga mundu urari mwega ona nie ndamwikirire ngimwikira we ngirwo ni murata wakwa no cio mutumia urete nake ni uri ona kaundu ndiakionire kaundu no hahitirie haigana atia hakuona hanya ni na marigo eni kai ngoma guthaka tiyo na kerera ngoma ndarathaka watigire hani pio haigana uguo hanya ni na marigo na ni kwaririo ndaririo ni Ngai akinjira thie haria ngumukora riu muthuri agacotha mutumia wakwa akamenyera kumwaragia na ni muthuri murata wakwa ati ni mundu tutoyaine rimwe ngiaririo ni Ngai akinjira ati ndungu tathiugere hanae ucemanie na muthuri ucio na ni ugucemania nake makiuma hiki mwathiite kundu hiki gwathiitwo hiki akendari no wari na delegation ino ngirwo tathi umucemanie nake umukore hana mugucemania hana muthie ngirwo ni Ngai njikaire the nyumba ukirothie nigetha uthukanie muthuri uria tondu ena agenda etari njega na atumia rimwe matiko makimenya kuri andu meho marageria mundu agakiga watu wanatumia madawa riu niguo muthuri ucio ekite ate niguo ekite no riu riria ri undu wa Ngai kunduta ate nwe riu muthenya umwe ngirwo maita mere ndungu kirothie hana urugame muthuri ucio ni ngukurehere nigetha mu disconnect undu uriku nie ngithie ho ngirugama agiuka ndanyona muthuri no ambire kunyona mbere maumite kundu kanitha-ini riu muthuri asadusite arenda atigirire ni akatia nake Ngai akinja ingire undu utana kinya mwisho unine muthuri agorire hau ngimwariria ngithie kumunyita macoti uguo ndimwikire thi ndimuhure hendire tondu hawo tuvira ri ukura mundu riu ndanyitirwo ni muraika uguo akinjeheria ngithie kumutwira matangikwo uguo ora kumutwira nginya mata riu ri Ngai ri no ekire kiheo thiini waku na ndagutunye na wagane muthuri ucio ari na kiheo giari thiini wake riu nirio Kristo anjerire atiriri nona kiheo nona ikara riri thiini wa muthuri uyu riu ngimuona higo turenda kumugutha nona ure ena ikara kuma mutwe guthie kuguru ena ikara rira ahuana cool akinyonia mutumia wakwa nake ena ikara ririku nie ndire na nie ni muhunjia no mutumia ona ndaragia ena ikara ririku riu ngirwo atiriri muthuri uyu ri ahuthagira ikara riri na nie ndamuheire kuguciriria andu aria mena ikara ta riu akamagania nigetha mahuanane riu arorire mutumia wakwa akiona na mwaki uriku niguo arenda kuhoria riu ngirwo thie atane riu haha ndirathie kumukora ri niho muthuri nake atwite uyu tukinina wiki ngima no nginya thie nake riu Ngai akinduma mbere atari aratuitua ririku haha turacemania ri ngithie kumunyita ri muraika akinyita moko ngithie kumutwira matangihurwo kanua ngirwo riu kam nirio ndonire ikara riria thiini wa muthuri ucio na ngiona ikara riria thiini wa mutumia akwa ngirora ngiona ndire ngirwo riu kiria giatumite undu uyu thie na mbere muthuri uyu ndirenda kumutunya ikara riu tondu ni arihuthirite uru muhunjia tondu ari ta haria na my wife haria nani ha ikara riu riumire riari na current nona thitima uria nyitanaga current iyo nyitanite na mutumia akwa irakana ni kindu ndirona current ta nona ruheni uria ruhuana riu current iyo muthuri-ini na inyitanite na mutumia akwa tari thitima inyitanite atia riu ngirwo muthuri wa huthagira hinya ndamuheire guthukia andu aria mena mwaki toriku riu arenda atige athukia mutumia akwa mutunyi agane matigwo na mwaki no matire no thingu ngirwo mwaki uyu niguo ndirenda kumutunya riu no nyitanite current uguo mwaki ucio umire he muthuri ucio ri ugiuka uria ruheni rukaga uguo rukiuma thiini wake runyitanite na mutumia akwa rugiuka rugitonya thiini wakwa ndoirwo iguru haria ndugamite ta futi 3 uguo life ndoirwo iguru ni mwaki ucio iguru gicoka thi
ngirwo ni ndamutunya kiu gitumite ature athukitie andu ndamutiga empty ngikingira thiini wakwa na horo cio gikinya ndukudiru nake undu ungi wothe ona muhunjia gwirire atiriri mundu ni ndiraria hakwa tondu ni ndiyuwi no na thi ino ngai agwikira gatagati ga thi na iguru i haha no ni ndirona maundu maya o matiui ni ndireka atia na ngirwo ndungu mwaki undu uturite otari na niguo ndirenda utonya thiini waku nigetha undungatire wega ikara riu ria mwaki rigitonya thiini wakwa rikehera he muthuri uria uguo ringi mutumia ona no akorwo atari mwaganu na atari na maundu ona ndari mwaganu ona ndakoretwo acemanie na mundu wina maundu moru ndakwira atiriri ni ndakuhe horo wa mundu nderirwo ni ngai njikarite mukawa-ini ndimuhoete appointment yoke tucemanie atigitie ta ndagika 30 akinye ngirwo ni ngai ucio kamuonane nake umunengere kanyamu kau utumitwo ni mundu ya America mune waingira society-ini yake uguo ndukuma nora ngimuria njike atia anjirire oya kanyamu kau kaneane guku uge haria guka kuoya ume mutikonane na mundu uriku ucio he mundu muhunjia wira uria rutaga kwa ungoma ungimukuhiriria ni kingdom utonya kingdom-ini yake gucoka kwiruta hau andu acio makona mahinya no cio ndirakuhe horo wake ni mundu ungimenya no nderirwo mwacemania mugeithanie muikare thi munyuanire cai kingdom yaku yo kingdom yo ndukauma nora nderirwo eno ukura na twari na mutumia hau twathiete kumutunga na twamweteire ta mathaa meri atari aroka akinjira no aroka thiti ndandeka thate na akiagika wega riria ndatuire decision ya guthie ona ni ndathie no ni arona anjirie kanyamu kau nengerangania ni ndiguka wanaonanga spirivyo na riu acio ni andu aria mathukagia atumia guku ukora mundu ni muhonoki na mutumia ni mwega ihuritio na roho mutheru ungiona tonya ngurubu iyo ndacokaga uri ni andu rona na maitho guku mutumia ndari intention iyo no riu kiriekire muthuri uyu tondu mari na muthuri ungi muhunjia ri mutumia akwa ni ngamwitikiria thie kuu tondu ni tuma kwa muiru na ni ndeigua utirandonya nyambe hunjie higo ni ndo nderitwo ni ngai thiuruke guku kwanja Nairobi gicagia tukanitha turia twari ku higo ya corona ngithirire mundu akuhoera akuigirira moko ni roho cio mekaga atia wa gugutururia niguo eure ni ti handu hothe njugaga o mundu akahoerwo niguo ndigwitikira mahoyo mothe mokire kimundu giki kirumite gitagwo atia muhunjio iri gauka guku etagwo atia Benihini Benihini niwe ona titakoragwo e muhonoki akiugire ni ucio ni the devil ni consulting the dead na ni acokire agiconfess atoigwatitie mangu maigana atia that is not biblical not your guy ni tuthie mbere ya Kristo twino thingu riu ni ri ni njiguaga oguo nderirwo no cio kuritie kiuria ni maundu ma ndekaga itana he roho mutheru ndahe roho mutheru ngai ona ndangikindeka muhunjia ona wari horo wa ngai aguthimagira oguo iguru tagatawa undu ucio eno no kirio oguo icirio horo wa mundu uguo meciria maku ngai amaharaganie thiciria riu ina rio ari haraganie na rithire na akurehere undu mweru but there is one thing I know ni ta riu ni ndi ngari niguo ngari yo ngihoera twatonya nyumba ri ni twaingira gwakwa tuhoyaga na family tugikoma tukahoya hamwe na my wife na thaa kenda no nginya tukire tuhoye ingiaga kuhoera ngari no ona ndina orita rimwe utuku ndirikane ngemerurumia ndina hoya ngai anjirie ndikanaume nayo nyumba na riria ndanariganirwo ndiinukaga no nginya ndiri ona undu na ki no undu uria ungenagia ingiuma nayo John ahitaga na njira cio ciothe thia thiete bampu-ini ukona ni agutha haha mbere we nipatie kitu nikure rikia kumenya ni John nguria kai uthire atia niguo ngaririkana ngari ndineka atia rimwe ndanenda gucinirwo ni andu a nduthi wikite atia nyumirite farai uria mundu umira fara oguo andu a nduthi nao mokite mariere matengeranitie umwe na experience no rio ngidari ni ri andu mirire farari uria wari mwena wa farara no wagirwo kuhitukira thutha wakwa akihutia break ya mbere yeo irio gwikigaragara ndaigua mabati makihutia ngari na guku thutha uria matengeranitie nake na no wagirwo ni kungutha ni ahotie ukinya break na akinjeherera riu uri ngari agaragara ri ni ndiarugamire ni hau Jackson ndathire ndorete ha borithi ngithie gukinya haria rui-ini haria uguo ndorete borithi akayore ri
okire nduthi gakundi ciothe ciakitie mata mbere yakwa ndahoririe ngari ngihinga mundu okaga kuhituka na ngari mwena ungi muthaitha ngimwa ui ndora borithi ya Kayole itare ndaingira hagioka muthigari na nduthi akirugama kiuria iko shida gani ngimera sasa hawa wamesema sijui nimefanya nini Meri nyinyi wote mpaka yule alikuwa amegongwa na motorbike kujeni twende polisi ngihona nginya muthigari akiuga rurumia ngari iyo tuthie borithi akijira ati muthigari chokira akijira unaona hawa ngoja uone kama kuna yote ataingia polisi twarumia ngari ugo tugithie kuingira borithi makinyire hau borithi makihura yutani magicoka gutiri ore marwa niguo na nijiraga andu ungikahingicana na mundu wa nduthi bara niguo undu wa mbere tamurie kana na license niguo wa keri umurie kana na insurance kana ni machine ngari yaku ndukana by that idea niguo ni andu aingi muno ndana teithia ngora mundu aguthitwo arehetwo iguru ni andu acio nduthi ndonyaga hokahora ngoria ni nani amegongwa ni huyu uko na license lete hata kama iko kwa simu tuione ndore ni insurance ya gari ya nduthi shuragio mwena ngamwera lete insurance kama gari iko motorbike iko na insurance ndire riwa yage mono ria gwandeka ri matiaragia no kwehera mehera na ndieheraga hau nginya makore tamenya ingi matikorwo na insurance mati driving license mundu ucio ari bara irigari na we wi bara na njuge sole muno ni andu aria makwiriirwo ni andu aria makwite njoke njugire andu sole hari insurance policy yagwo muthe ndakora cihandite andu andu aria manyitwo riri ucio Ngai angirwo maiguira ningura gatete ka mwaka insurance tiga ka mwaka comprehensive itigo ndirauga irathie ngiri na ite ngiri igana yagwira muthu muthenya yagwa rucini rwa thiracara toko yakwa riu yakwa ndiragurira mundu wakwa yagwa muthu ndirabaiguira tha tondu kuri mundu gwikora alafu kindu kingi gwenda kwira andu niguo wakorwo ina license iri ya kabuku iri ya tene niguo tiga kwa apply digital niki kuri mundu rathi na ari na insurance iyo ya mbere na license iyo ya mbere ugithie ukarega kwa apply ure to apply mwaka mugima cyber ukekira kiberebere ugathie kwa apply digital ikarega kuhituka ugu akore na kabuku enda tu kwa apply yo ni no yo ndoirie na ndirero ugu alafu hari undu ngwenda guklarify haha kuri andu maroka guku maumite na njai maumite nja ya bururi magoka guku ta NGO maroka makagura indo icio cietheru thiini wa over the counter supermarket na matuka-ini magathie nacio magacirutira igongona magacoka makaingira children's home na kundu guothe kwina ciana makiheana indo iriku icio maramahe free kindu kiu ni kiega kiharia ona yo wathie supermarket ukigura ni kiega no aya maroka makagura magathie magacindika maundu maria maracieka magacoka makaumira street-ini kuheana urakora mundu ni acemania na ciana watoto kujeni munisalimie riu ciana ni kaundu kau ni gekikaga muno ndika ni rwarugama handu parking-ini wina bagiti ya thwiti ni ndaneka uguo ngarugama handu parking-ini na ni haria njikaraga ngaruta kibagiti gya thwiti nganjiria kuhe ciana itio ikuga gutire niguo riu acio marathie nacio mundu ucio arataima riria ciana cianyu mutari ho ri akaruta thwiti akahe ciana icio mathabuni nao makahe atumia aria vulnerable no mutumia mwakora aikarite ndari kindu angiria na kaingi undu ucio rekwo ngeto andu acio ri maroya thabuni ucio na makoya maguta bigiji eno tuindo turia mamenyaga andu no mende tondu thabuni ucio no ndugurikaga ni goro riu aneo we ugakena ona karatathi ni ukaiga nigetha umenyage no wekire atia andu aria marathie makagura magathie magathondeka thabuni ucio gathondekwo na bigiji makaruta magongona mao magekira thiini undu uriku we waneo iciritie ni kindu kiega waneo ri ugakora ni sacrifice mareka atia neo ni party ya ushaitani urarutwo ni andu maroka na maratengera mokite raini-ini ya NGO na ni marahingica nginya hunjia na hunjia matimenye to mureto mucemanio mukero indo ni kuheo mureka atia indo ici mureo ni kuheo muraheo ri nyingi ni ndutire magongona pastor ona ngiheo kindu ni mundu akwire giki ni nyumite kuna Ngai ni andeithitie tuheana indo ici na njira eno waneo tika kwenda kwamba gukihuthira thii ukiige urie Ngai kana kindu giki ni wothe tondu marahe ciana street-ini na matiramaka na maraingira no na toria ciana cithakaga kiharo
tari guku ri he handu ciana icemanagia katia mundu ucio guka na ngari akariria ciana icio gatiga cihe thuiti no horo cio gathira akora atumia maikarite handu mona kama gicagi tucagi tuturona mundu thabuni no kaheo ta iria thabuni niguo ina ki handu hariko niguo riu ri mwirore tondu turahitwo ni shaitani na njira ciothe alafu airetu agiku ni ngumwariria to gikuyu mwendete o haria thungu mokite guku niguo marendo airetu aitu agikuyu na airetu aitu agikuyu orona makihitwo ni andu aya ri ni sacrifice marathie kurutwo na ni ngwenda Simon utuirie atumia aria maumite nanja mahikitio ni athungu magoka guku unjire ka makao menomo aigao 70% yao moka makahiana ta maguruka kana magakiga people doesn't know the reason ni sacrifice ikoragwo ikite atia irutitwo na ni ndogire haha ngikora mucie na mundu muguruki umwe no kore aguruka aciari manjia gutonga ucio ni sacrifice yarutitwo riu mundu aguturathi yao kumaguru na ndetha baga mukoragia nikiekire na ni sacrifice yarutirwo nigetha andu meke atia matonge niguo second ahujia kwa hujia ni mararuta na sacrifice wega kuigiragia kiamana ni njira andu cia maici muingira cia hujia ri ni mamene tiga ikwenda kugira mugaya ni group cia hujia muingirite mukaigirana na hujia urikora muhujia jakaro ina hinya wa ushaitani na tondu endu iri agakuingiria ni makanitha maigi no raigua gutirani na mieri iri gutakwite mundu ni maingi niki gitumi andu aru ni maundu maingi muno marathie na mbere andu arona nao ukaigua kwanyu ni gukuire andu muhujia mundu araheo he muthuri umwe ngirikia muthuri ucio ndamenya na mutumia wake na ni atongu maikara Kareni mutumia ucio muthuri ucio akorona pesa na makoni na mabagi ma Nigeria kungikuo kwanyu gicagi no oguraga ithanduku na no heanaga gya kuria kugwaku na mukini na ihinda rigana ona ugeka atia muhujia ndakunengere ngiri uguo ri tambo mige muhukoi wakorwo ndunjui adanire tukinya point yako umenya nigetha umenye kiria ndi akunene kindu githeru hari andu mena mbeca guku irutiirwo magongona akuneaga uguo iri igongona ucio ndirario horo wake mutumia wake arorire hathi bururi ungi na ciana anyitite mwanake uria mukuru ne akamutua mutumia kumusodomaice no menye mundu ucio ni arahurira thimu akanyigiria kitu hoyage nake muno akanjikiraga mahoya mahwa-ini life tuingire na ngania muthuri ucio angicera kwa muthuri ungi ukorwo ni ngukurithagia auma kugukinina wiki kuwa ta nguku 50 ni devil worshipper na no agatagati ucio urakora mutumia akomete nyumba akahurira thimu akaja evangelist kamenya tu nyumba bedroom na muiritu wako ne miro ni gukoma gwake toigwa nyoka cia gwata agithie gukora ni kombura igiri nyumba thiini undu life ahurira thimu tha inyanya tuhoe nigetha tucingate akoro tutiri undu twikaga andu matiui mutumia ahurira tha inyanya cio tuku nyoka kombura aigwa kindu kia gwaku maiguru kia gwa carpet-ini haha agiakia thitima akora ni kombura igiri ngamwira ni tuhoe ciumagare uguo cikouma igathie ja akajira ngutharagia haha ja ngithie gucina mahuti ndeheria karatathi uguo ndakora nyoka muhunjia njui guthie kuici no ndigikara ku ndiraheana life testimony maundu ndanahoera ni wera ugo ucio uraumire nja urathire nja na ciana mutumia ni kura arorire akiri hau ni ure na maguru muthuria na engage anyigiragie mahoya-ini no ona cia kinyotha ithatu ri akahurira thimu life akanyigiria hari ungi no gitukanjia kuhoya na niwe arahoya uguo akimenya no wako athia na ngari ire uma kwina DK riu DZ iguka ni DY athia na ire uma twedebirio muthuri ucio ataimaga no athie kundu ta Murang'a aigwe gwe kundu gukwitwo athia gukuna ngari yo nene no kugura ithanduku na no kugura irio irio ku ithanduku uragura ria kinene no riu ni uteithio inyu mukwirirwo murehero mbeca cia ithanduku ni ukurega ai ithanduku kireria family alafu hari undu Ngai arandeithia atiriri tutige bunjo na insect na wanyama kirathi kiu kia shaitani rira ahuthagira aganyenje na mbubwe na ndundu bari nikirihituku andu ani ma advanced muno ukiona nyenje gwaku icio andu ani ma advanced muhunjia
andu aya nimekite atia ni ma advance rĩu batire hau ati wona nyenje utinde ũgĩkemea wona thura kuna ni kamwe woje yo ni nyenje wona Ngai aranjĩra tũtigane na ciũmbe na niĩ ndarutirwo na nyau ndarĩ bunjo na nyau ndamĩona ngamĩtengeria ihenya ũtarĩ wona na nyamũ cigwĩtwo nyenje niĩ ndahũraga nyau ndiendaga hakuhĩ ngiugaga nĩ njini nginya rĩmwe Kristo akĩnjĩra ndung'u tigana na nyau icio ũrona ona ticio ũrona mũthenya ũmwe ngakora handũ nyenje ngamenya ici ngũciaranga ũrĩa ũtarĩ wona ndiũĩ kana nĩ ũraingĩra kĩoro kĩa irima ũgakora nyenje nĩ hingo cingĩrĩte ndarĩ na toci ngĩanjĩrĩria gũcikinyĩrĩria kũu ngĩherithagia toci ĩkĩhĩa mbarubu ngĩũria Ngai kaĩ wanjĩka atĩa akĩnjĩra maitho macio maku rĩ matingĩona nduma-inĩ nĩkĩ ũroria nyenje nĩ tũtigane na indo ici mũhunjia nĩguo atĩ nyau ndĩgakĩra bara iyo Ngai aranjĩra andũ aya nĩ ma advance makauma wana-inĩ ũrĩkũ ũcio ũguo ona ngi gwaku nyũmba rĩ tarĩu mwanake wakwa athire kuma thukuru agĩthiĩ thukuru akora kĩũra kĩa yellow na black na hau thutha harĩa macini twĩgĩte ya gũthambia nguo nĩ nguo ciake kwendaga gũtiga ndoke ahũre hwaĩ-inĩ rĩu Ngai kuma thaa 11 ndamũria nĩkĩ kĩũra kĩ haha kĩrĩa ndamũra gĩikia mũtaro ũcio wa maĩ gĩthiĩ nĩ tũtigane na indo nĩ tũtigane na mathĩna mũhunjia atĩ ndingĩũka gũkũ gwaku ndonire mũndũ ũmwe njĩkĩrĩte video akanjĩra nona nyenje ĩyo ĩ rũthingo-inĩ ĩyo ti Ngai nĩ tũtigane ũguo andũ ma advance mũhunjia he mũtongoria wokĩte gũkũ bũrũri-inĩ ngĩona andũ makiuga nona hena gakikarati na gakĩmũthiũrũrũka ũndũ wa bata mũno na nĩ thengio mũno no mbeca mbeca nĩ ireka atĩ mbeca ndakwĩra ũũ to be honest reke ngwĩre thaa ici nĩ ithuĩ tũti advance nĩ ithuĩ tũtiraine M-Pesa na any other transfer rĩu rĩ nĩ kũrĩ mũndũ tarĩu he mũndũ okĩte kũnengera nĩ ti mbeca nini no ũrenda kũnengera in cash why niĩ rĩ ona no ndĩcioyaga nĩ nguoya no nĩ ngwamba ndore Ngai njũrie Ngai ũyũ ũrane nũ na nĩkĩo bata wa Roho Mũtheru gũkorwo arĩ thĩinĩ wake second a prophet nĩ onaga maũndũ me nduma-inĩ ũguo ũndũ ũrĩa wothe ũrariga nĩ ũkoraga prophet nĩ areka atĩa no ũndũ wĩgiĩ mbeca rĩ ona mũndũ no akũrehere no atanũkũne rĩ tera Ngai mbeca ici rĩ ciĩna idea ĩrĩkũ no ni rĩu kwĩ mbeca ũngĩndehera ngũre thiĩ ndaurie ke kwa account ama kwa M-Pesa tondũ mũnjerũ ndakũheire ũhoro wa thwiti no cio aheaga arathiĩ UK aiguire video-inĩ ciakwa nĩguo onake ndoĩ nĩguo athire gũciruta nyũmba agĩthiĩ gũte na nĩ mũheani ndoĩ iria ararĩ ĩkoragwo ĩ njega aonagĩrĩrio ici ingĩ arahe andũ acio angĩ nĩ njũru anja niĩ evangelist itarakĩmenya na nĩma ndanaheo nĩ mũthũngũ kĩndũ gĩa kerĩ indo ici tũragũra ngũrũ ũgakora rings nona bete mĩgathĩ ngũrũ wacikora ciumĩte XUK ũtanamĩhoera rĩ ũtanamĩkĩra tambo hoere twarĩ na mũirĩtu twathomaga nake Crisco mũirĩtu ũcio arĩ wa worship angĩkĩrire mũgathĩ ũguo he mũgathĩ ũkaga naguo kanitha ndekũrĩkia worship nĩ kũrwara nginya rĩmwe pastor nĩrĩ wamũroria akĩmwĩra iyo chain uko naye iko na nini kamenya arutwo no kũhona ahonire na nĩ kũgũra agũrĩte ũguo onawe wacemania na kĩndũ chain rĩ na whatever you buy as a note mihoere na igwa thamiri yaku ni narega kindu kiu no gikinyita uguo thoko tigana nakio but ringi nona ici cia moko nyingĩ iria tũranderio gũkũ cia XUK kana icio cia kuma cia mutumba na banene yacio ti njega he mũhunjia ũmwe ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ ekĩraga ngũbia ya cowboy cimwĩtaga Godfather ndĩna thĩna mũingĩ nemetwo nĩ gũkĩra kĩwango rĩ ngarĩrio nĩ Roho wa Ngai akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ Gĩkomba he ngũbia ndĩrenda ũgũre na ngũbia ĩyo kũgũra nĩ ya mũhunjia wĩtagwo Ng'ania ĩna hinya amĩneanire ĩkĩneanwo Mũtumba ĩ handũ Gĩkombe rendio handũ icurĩtio ndĩrenda ũthiĩ ũmĩgũre ũmĩkĩre hinya wa ndungata ĩyo ya Ngai nĩ ũgũgũtonya nĩ nĩguo ndekire na thĩyo Gĩkomba ngĩgũra ngĩmĩrora ũguo ngĩrwo toĩ ĩno ndamĩkĩra ngĩnjĩra break no break thĩna ũrĩa ũrakoretwo ũgĩkũgia anointing ya mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra thĩinĩ waku na nĩ ngũbia Roho ũguo no wĩkĩre kĩndũ kĩna hinya mũru ĩni ũngĩgĩkĩra kĩndũ ekĩrĩte ũigue hinya ũcio wa gũtonya na niĩ nĩ ndĩrera Ngai arehe DJX gũkũ nake mũrehe na ngĩra Ngai angĩkorwo nĩ niĩ ũrareheire ũreke tũgĩe na point ya contact nake
nona haha haratengerio ni thigari cia FBI ndakahurwo na bomu ndarugamite hau ngari-inĩ mbere ona ndarikana kwĩra andũ ategeretio nĩ thigari arigicĩirio ngĩũka ngĩmwĩka ũguo mbere yakwa ta akĩririkana nderĩte andũ akĩnjĩka ũguo agĩcoka akĩgarũrũka Uhuru Park ngĩiganĩra ngũbia nderirwo ngũre ya mũndũ ũmwe international mahunjagia gũkũ mahunjagia mũndũ wakwa nekĩrire ngũbia ya cowboy ndĩrinunua oĩ nyũmba ũndũ ũcio ũrakũgia wagũra ngũbia ĩyo ũmĩrute ũmĩkĩre nĩ ngũ-break that in you ndinera andũ magacaria indo icio mathi mambia gũcaria ngũbia no yarehetwo ta ĩrĩa ndĩona nyũmba ndĩmĩkĩra tarĩ baba wanyu rĩ angĩtũraganĩte na andũ othe naku agathiĩ akarwarĩra naku rĩrĩa arakua nĩrĩo ũrenda gũka gwaku rĩ ũmenye oka akuĩte bogi ĩigana nyũmba ĩno ya maũndũ na marima mothe aneka atĩa arehe gwaku nĩ ũkũhota niĩ ndirabaya idea ĩyo yaciario rĩrĩa mũthuri athiaga nĩrĩo akũririkana nĩ aciarĩte ciana kũndũ akeyũkithia nyihĩtie na nĩ arenda kũhiana ta aramũtigĩra kĩrumi andũ nĩ matwarwo nyũmba za wazee tondũ rĩrĩ ndaganĩra gũkũ Nairobi ndeka maũndũ mothe moru rĩrĩa ndanoga nĩ gwĩka mothe rĩrĩa ndũrĩte ndĩmũrĩte ciana ona ndirenda gũciona ndacionaga aciarerwo nĩ nyina na thĩna nĩrĩo ũroka kũmatigĩra kĩrumi gũkũ niĩ ndirabaya idea ĩyo niĩ mũndũ arehe mũndũ gwakwa nĩ mũndũ ũcio akuĩte nyũmba ng'ima ya Mangoma arehe kanyũmba gaku ũkĩrera mũndũ ũcio etindithagia hau no muohe ndaipanga wĩke atĩa niĩ I don't buy that idea no na ndari ũguo na ndinaria tarĩ I don't know anybody apology andũ aciari acio marire rĩ nĩ maracokerera ciana makakũrehe thĩna mĩciĩ ya ciana mũndũ ũcio aroka akeha gĩka kwanyu nginya mwanjĩrĩria kũmena na inyuĩ nginya atumia anyu na athuri agĩkua gũtirĩ mũndũ wĩna mũciĩ nĩ ndaimono iria araumire nacio kũrĩa arekire atĩa nĩguo mũthuri atũra mĩaka 40 atarĩ oka kwanyu rĩrĩa aroka gũkua nĩ aroka gũcaria ciana waciarire mwana wathomithio nĩ nyina athiĩ nginya university rĩrĩa araheo degree nĩ oka mũndũ kangĩ karoka haha kauge unajua huyu ni msichana wangu tene ngũgũtigĩra kĩrumi gũtirĩ kĩrumi kĩnyitaga mũndũ kĩabure nĩma ndiranegena na ũru niĩ ndingĩoya idea imwe very true tondũ athuri ciana nĩ iraherithio nĩ aciari warerwo nĩ mamu wanyu ma akua kũrera thuri ĩngĩ orire ninĩte mĩaka 40 kũu nĩ oka rĩrĩa eroka gũkua ũke gũikarĩria nyũmba gwaku ka bedroom kamwe na we mwana wathiaga kũmĩtia school fees igakũingata rĩu nĩ arenda gũgũtigĩra kĩrumi gĩtigakinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen anyway I'm not making noise nĩ maũndũ marĩa twĩyoneire tondũ mekuo andũ nĩ marareherwo mathĩna nĩ andũ akũrũ na kũu na mũndũ atigire ĩka rĩu mũndũ ũcio athiaga goka na mbogi ya maũndũ marĩa atũraga akuanagia makwa ngoma na irumi atumia nĩ anathiĩ nao mana anyway God bless you ndiraigua ta ndarĩkia ũrĩa nguga mahe namba tu 0721 735 498 njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u na ndĩramũrie mũnyandĩkagĩre message na kũrĩ andũ marahũrĩra thimũ ta rĩu mũranjũririe mũhunjia tondũ nĩ ũronio nĩ Ngai nĩ ndutĩte mahu maigana ũcio rĩu ndĩrarengerio thimũ yake hau ageria ku apologize ũkĩarahũrĩra thimũ anjĩra pastor niĩ ndĩrenda ũhoere rĩtwa rĩaku na nĩ andũmĩire 200 ndĩramũria nĩkĩ gĩatũma ũndũmĩre hũrĩra arĩa matarĩ mbeca ndĩramũhũrĩra thimũ mana ona sincere note ndĩramũhũragĩra na ngoro theru ambire areka ũguo anjĩra niĩ rĩ ndathikĩrĩrio karendio gakwa haha ndĩrenda ũhoere rĩtwa rĩakwa ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ndageria kũmũtonya na njĩra ciothe irarema ndĩrona ũyũ ibilisi enayo ndĩracokirie mbeca icio ciake 250 nĩguo na ndiramwĩra atigane na niĩ kũrĩ angĩ matirĩ na bata na mahoya angĩ nĩ njakara ici cia maitho matune tirai nani nĩ kũmũgwatia irumi gũkũ mĩtandao-inĩ mũkĩona atarĩ o mũthako thiaga na araika ta 40 warehe ũrimũ akoragwo hau Thank you so much. Tunawapenda sana. Muge na ihinda rĩega. Asante sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-inĩ ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwendithia thogora wa ciringi milioni 5 o broti
na handu haha kuringana na uria urahona to ni juni rona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 3313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa plot ndina cio kuria mwena wa Gitengera Plot ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na plot ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikon wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina plot cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafengi gutire fengi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria plot ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 3313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona plot icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.